Uthuthuria wa gikuo kia mundurume umwe uria wakwiriire thero-ini ya ceceni ya borithi ya Kiria-ini mwena wa Mathioya kiumia kihituku no urathie na mbere, kuria riboti ya uthuthuria wa mwiri yonanetie ati Charles Gathungu akuire na njira ya guitwo kana kwita. Ruhonge rwa kunyavara mirutire ya wira ya borithi rwa IPOA niruo rutigeirwo wigiririki wa guthuthuria uria Gathungu akuire na gukurana kana ni kwita eitire kana ni guitwa itirwo. Unire ndimerire no nginya muthuri wakwa ko postmortem ndeho magiria na magiria biu na magiria na ndarehe thina muno nyingire marega ndakira my brother in law agithia rive ndu my brother in law niwe wagioka atwira ati resort cia umati Gathungu aronekana ni guitwa ititwo uria utoikaine ati kana niwe weitire kana ni guitwa itirwo. Ni ndetikira ati Gathungu biu ni guitwo aiti ni mukanda wa muragire na njira ya kuhihinywo ngingo no ndinamenya kana ni ukuhihinywo kana niwe wehihinyire. Ni ndoria ciuria icio maita maingi muno kuria thiini na ndiracoka ndoriria haria njatuma mucemania ndoria ndagitari ciuria icio ciothe ndinahota gucokerio. Andu a nyumba ya Gathungu matigitwo na kiagago kuona mwihoko wao urari maheo ndeto cararuku ciegie gikuo kia mwana wao indi matitaukitwo nu woragire Gathungu otiga kwirwo uthuthuria makiria ni urathie na mbere. Nderwa ati borithi na IPOA nio mena njeo na ndarigwo atiriri mundu no ethitange we mwenyewe aiko niwe wikite uru ndinahota kwerewa handu hau na njira njega. Ndenda andu wendi mwega matigire ne macunguza uhoro ucio matwira uhoro wa ma mundu itu ni aratuturite muno turaigwa ruo ruingi muno ngoro-ini. Macoka matura kuri sample moya ati manengere thirikari o ino sample igitware uketwire niki agikire kwetu sample tu maugire ni ndwara ndwara ni ikuirwo mathie mageke sample tuorie resort gukiuma kinyari twakirwo mwaka ndakirigwo ai mwathandi no ni njugire ndamatigira Ngai. Githiururi makiria gia kuhithania kihumo gia gikuo gia Gathungu gikoneka kuona muiritu uria maikitio ngono nake acokire kurekererio nayo ni maabitha borithi na ndaigana kuonekana ringi. Alama icio cieho no indari uguo na nie tiyo tondu rita ria mbere hakuwa akurwa kaya ni tulikuja huku kio nilikuta alama. Riu family ya Gathungu ni hoete thirikari kuheana utheri wa gikuo giake na gwetha kihoto kuona ndavatie kuragwo ona angikorwa nyitekanite na mahitia o mothe. Tukagia na nganja nyingi muno ni turakirumirira maundu macio na ntwarikia gusaini document na representative wa Emuru atwira neo kambuni ire raturumirira maundu macio ni ratuteithia na guturihira ndagitari wa postmortem na matwira ni maguthi na mbere kurumirira kesi iyo itu koguo turi na mwihoko kihoto kia muthuri ucio murata witu no gikuoneka. Mathiete na mbere na mehaririria ma mathiko ona thutha wa gutigwo nduma-ini iguru rigie gikuo gia Gathungu. Wakiigua kama gwagunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.